kurota ndarotire tukinyite iguru mbere ya giti kia Ngai kionene tukiriwo mawira na ndarora ndakuonire urigicirio ne theru makwirage matiganiwe igikinyite guku ni kurota ndarotire tukinyite iguru mbere ya giti kia Ngai kionene tukiriwo mawira na ndarora ndakuonire urigicirio ne theru makwirage matiganiwe igikinyite guku mundu waturaga titikithitio kirumi na gituma menyete so begele kurutira hinya wa kuona ido tigawe anire hinya wa kuona ido tigane kurutira wa kudikire guko tigane kurutira wa kudikire guko mundu mwakirugama agikwira taririkana muhutia wa othagirwo kaga kuhutia gwitu we ndwari na besha no marigu wahothete mendio tigitio kiigana muhutio kangihonoka mundu mwakirugama agikwira taririkana muhutia wa othagirwo kaga kuhutia gwitu we ndwari na besha no marigu wahothete mendio tigitio kiigana muhutio kangihonoka mundu waturaga titikithitio kirumi na gituma menyete so begele kurutira hinya wa kuona ido tigawe anire hinya wa kuona ido tigane kurutira wa kudikire guko tigane kurutira wa kudikire guko ndokaga Sunday school dikana kanini nidirikanaga wega mwalimu wahoyaga ngarira nderiririe kumenya kiria gitumaga twanene mahoyage makarira nikio ranyona guku ndokaga Sunday school dikana kanini nidirikanaga wega mwalimu wahoyaga ngarira nderiririe kumenya kiria gitumaga twanene mahoyage makarira nikio ranyona guku mundu waturaga titikithitio kirumi na gituma menyete so begele kurutira hinya wa kuona ido tigawe anire hinya wa kuona ido tigane kurutira wa kudikire guko tigane kurutira wa kudikire guko mundu ngiagikuorota uyu ni mutangathi uria watumire ndekie munganda ngienda kwiruta muoyo ciugo iria waragia nyimbo wathakaga waikarira giti gia studio nikio ranyona guku mundu ngiagikuorota uyu ni mutangathi uria watumire ndekie munganda ngienda kwiruta muoyo ciugo iria waragia nyimbo wathakaga waikarira giti gia studio nokio ranyona guku mundu waturaga titikithitio kirumi na gituma menyete so begele kurutira hinya wa kuona ido tigawe anire hinya wa kuona ido tigane kurutira wa kudikire guko tigane kurutira wa kudikire guko ndukimenya no ndarutaga wira kwa mundu uria mwariganitie mucii niwe waguciriirie ni ciiko wekaga atumia ndigwa na thimina twana twagoriai nikio ranyona guku nitui ndukimenya no ndarutaga wira kwa mundu uria mwariganitie mucii niwe waguciriirie ni ciiko wekaga atumia ndigwa na thimina ciana cia ngoriai nikio ranyona guku mundu waturaga titikithitio kirumi na gituma menyete so begele kurutira hinya wa kuona ido tigawe anire hinya wa kuona ido tigane kurutira wa kudikire
moritu ni undu wakwa ukiubwo kanjunjeru itwikaniria mbere ya theru na waraika mainage wari nduru inene ndaiguire kwandirirwo tonya kiuroko-ini giakwa mwana wa kiragiria moritu ni undu wakwa ukiubwo kanjunjeru itwikaniria mbere ya theru na waraika mainage wari nduru inene mundu waturaga titikithitio kirumi na gikuo gituma menye Jesu thengio ni kwirutira hinya wa kuona indo tiga weanire hinya wa kuona indo tiga ni kwirutira gwaku ndikiri guko tiga ni kwirutira gwaku ndikiri guko nijui wega iguru gutibati kurirwo no ndarora ndonire ukengeirie maithori magikeno ukiigirirwo thumbi tundu tunini twega wekaga na nduoneta rindu wi muraika wandikaga nijui wega iguru gutibati kurirwo no ndarora ndonire ukengeirie maithori magikeno ukiigirirwo thumbi tundu tunini twega wekaga na nduoneta rindu wi muraika wandikaga mundu waturaga titikithitio kirumi na gikuo gituma menye Jesu thengio ni kwirutira hinya wa kuona indo